Taifa letu, taifa la Kenya, sisi twajivunia. Omothe aritari kikeda mweli wa Dithemba, ukoragwo ari muthe wa korwo na ungumania ya the yothe. And it's a great honor and pleasure to address this distinguished gathering today on behalf of the United Kingdom. Ungumania guko bururi-ini na the yothe niguo ndu uria ugumiire na njira nene mabururi maria marathii na mbere na gwikuria gikioneka ari kigiriria kinene muno kia uthii wa na mbere mabururi-ini maya. Bururi wa Kenya ta mabururi maria mangi marathii na mbere na gukura guku thi onaguo ndu tigitwo na thutha ni ndamathi ino ya ungumania kuona ni umwe wa mabururi maria matoretio muno ni thina uyu kuma utongoria-ini honge itiganite cia githirikari o ndu umwe na wabici cia motungata ma muingi. Muthe uyu riu ugikungwirwo bururi uyu uri na thimo cia ungumania itari cio na muthimuri na iria thiini wacio mabirioni ma mbeca manatonyerera kaimana na kwaga gugacoka. Kuri miaka-ini ya 90 bururi wa Kenya ni wendaga kurika wonjoria-ini wa thahabu ukiendia thahabu ici nja wa bururi kuria wendaga kuiyukia kandarathi ino ona thengia wa gukorwo ukienja thahabu na gicunji gia thi wendaga wamukagire thahabu ici na mbei ya thi kuma bururi-ini wa Congo na thutha ugacoka ugaciendia na mbei ya iguru mabururi-ini mangi undu uria wacungiriirie thirikari ya guku bururi-ini kuriha mbeca makiria cia thairira gicunji kia 35 hari igana uria ni muigana wa bilioni 100 undu uria muthia muthia wacokire kwiyumiria ati wari ugithiururikia atongoria kwigwatira mbeca cia muingi na aria makuruhanirio na cira uyu matiri makinyukirio makinya o mothe ma kiwatho. Kuri mwaka-ini wa 2022 riboti ciigie mihango ya twarithagio na mbere kuma mwaka-ini wa 1997 igie gucenjia kwa mitaratara ya kuoya passport guku bururi-ini ciacokire kwiyumiria ati mubango uyu ndwakinyaniire indi yari o njama ya kuiya mbeca cia mukenya njama iria yakuruhanagia atongoria anene thirikari-ini ya ihinda riri uci uria watigire bururi wa Kenya utete mbeca muigana wa ciringi bilioni 7 cira uria uthuthuragio nginya umuthi riboti ya ica ikuhi kuma kuri mutongoria wa thitango cia muingi Nurdin Haji ikiuga cira uyu ni wagite wire muiganu gukinyeria ihinda riri. Ufisadi ni adui mkubwa. Kwa huo kwa uria wari murugamiriri wa mihango ya ithurano komishoni-ini ino Oswago na Murunawe kumanire na ngukumio ya Chicken Gate mwaka-ini wa 2013 haria kambuni imwe kuma mwena wa Rura yaheanire muigana wa ciringi milioni 59 kuri Oswago na aruna ake niguo kuheo kandarathi ya kwenderia bururi macini cia uthurithania macini iria ciacokire gwikirirwo nganja ni atongoria a mung'ithaniro thutha wa maumirira ma ithurano na igoti rigiathana uhoro ucio uthuthurio. Ritwa Chicken nirio riahuthagirwo ta ritwa ria thiri kana code name hindi ya mihango ino yothe undu uyu riu ugicungiriria ngukumio ino kuheo ritwa Chicken Gate. Miaka iri thutha kuri mwaka-ini wa 2015 riboti ni ciumbukire ciigie kuragwa kigina muigana wa ciringi milioni 991 cira-ini waikirikaga ria mbere ria ngukumio ya NYS cira uria wakuruhanagia uria wari minista wa ugayania wa mahinya ihinda riu Anne Waiguru hamwe na atongoria angi na gukinyiria ihinda riri gutiri ona umwe wao wanatuirwo mithingi ari igoti kuga ritiri na uira muiganu wa kumoha. Mwaka-ini ucio wa 2015 riboti ingi ciigie ngukumio ya mbeca muigana wa ciringi milioni 553 ni cieyumiririe gukirikana mbeca ici ciakuruhanagio na uheani wa kandarathi ruhonge-ini rwa National Irrigation Board hindi ya mihango ya gutambia utungata uyu migunda-ini ya Mwea na Galana. Mwaka umwe thutha ucio riu ari mwaka-ini wa 2016 nirio bururi wonekire gukorwo na ungumania na njira nene muno riboti ya mbere ari kuma ruhonge-ini rwa ugima wa mwiri guku bururi-ini kuria mathabu monanagia ati kigina gia ciringi bilioni 5 niciorite thiini wa Afya House scandal. Thutha ucio o mwaka-ini ucio riboti ingi ikiyumiria igie Evans Kidero Foundation kiria kiari gikundi gitari gia githirikari na kierikanaga guteithia Akenya indi gikimateithia na njira ya kumaigira mbeca ciao akaunti-ini ya mundu umwe ya bengi mbeca iria ciari muigana wa bilioni 2.7. Ngukumio ici itiathirire hau ni amu riboti ingi no yeyumiririe igie uici wa mbeca muigana wa ciringi milioni 215 mbeca iria ciakombetwo ni bururi gutwarithia na mbere motungata maguo no indi ikiiganira mihuko ya andu na igithie na mbere na kumatungatira thimo ingi itari ona muthimuri nginyagia umuthi uyu.
Mwakaine wa girigire na ikumi na nyanya. Shira wa gukumi ya rohogeni rwa NYS. Nore wane kakata wa adhira. Rewu oge shoka na murirumo mwero kuwete ginya tushosho na tushokuroto wa guo. Dhudho wa rifoti kwe yumeri ya egie kwa gako wa besha muigana wa shirigi bilio ni keda kege na inekia NYS. Rewu kiori ya kiri ya getalikio na mshoki ya nekuri ya besha ishi ginya umo dhio shia dhire. Iria rewu ile igoro kwa kahida gaka shia gukumio. Nerifoti ya mwaka wa girigire na ikumi na nyanya ya gukumi ya makobe ine madhirikari ma NCPB. Ya muigana wa shirigi bilio niye mwega turu makeda. Iria ginyagi ya rewu amuare makuruhane tiyo moheto wali hamwe na mwobuge wa sirisi ya John Waruke. Woko dhudhuri ya neorathi ya nabere aliko karwebo kari ya dhirikari einagira wa jiko wa mudhenya. Age ari hamwe na atongoria ya nima na rutururu wa fishi ni odo wagu kumi yoishi odhudhuria weketo na uira ukoneka. Noe deisha ikuhe makaigweka mashira maya mao magetea nerio ni igoti. Na magasho kago shokio wa fishi ni ishi shia muige orege. Rohoge roa kuhurana na ugumani ya goko froli neneruo ESCC. Omothe neroela neire kogari ya ulea rokota ni guwago tigelela neroa hukia damadhi ya ino. Odolea idhwe ta Kenya toko eda matosho kilie shiulia shia nekege ya virena berehedi ya waki ware li jero ya kiru ya SGR. Kadarathi ya uguli wa mitabo ya laptops. Ugumani ya mogo daine wa Karen. Hustler jet scandal odumwe na ukuta bag scandal. Na nige eneke getumiki ya ugukira uwelele ya ugumani ya mena mahetia manare kirelio na igoti. Na goshoka goshoki wa afisini o ishishia muige maire besha. Hado ini Hawega TV jitagwa masharia wa wajiku.